Maabithaa aya arĩa nĩ 62 matongoretio nĩ mũtabania mũnene Marij Shark nĩ magwetete kaunti ĩrĩa ĩrĩ gĩcũa-inĩ gũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ ya njũkanĩro cigĩmaine na gĩthurano kuona ica ikuhĩ ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene na makĩria tharĩkĩro iria ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda. What I've said during my first press conference in Nairobi and what I will say again is that people have shared concern with me about the potential of violence, but that this is not inevitable. And I think that this is still very relevant today. It is not a secret that there are worries about it, but it is absolutely not inevitable. Ihinda-inĩ o rĩu Shark no agwetete ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ka igoti na mĩahũ ya Jubilee na NASA igũrũ rĩa ũcabithia wa maratathi ma ũpresident ta ũndũ ũmwe ũngĩcũgĩra ngahĩha. Everybody has a responsibility to grant each other the right to vote according to his or her wishes and conscience. And of course, there are organizations and state institutions that have specific responsibilities. They are tasked with that, and that's a very important responsibility. But it is essentially a process that each and every Kenyan should facilitate and take responsibility for. Maabithaa aya megũkorwo bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa gĩthurano na thutha ũcio maabithaa angĩ marehwo gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ mabuatĩrĩra maumĩrĩra ona marĩa magakunũka thutha ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.